kidogo lakini tumeenda tukigrow. Challenges ziko hapa sana ni space. There is always a need for more space. Lakini nikinyakuwa 1.2M na Loto leo, nitahakikisha nime-expand e-shop, nimeongeza groceries kwa sababu hapa kwetu farmers ni wengi sana. Nyakuwa mita na Loto. Paybill 77700. Adeka Kyugo. KTV. Ta account name. Zakana shirigi 50 gija shirigi girigi. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kuma kirejaga. Kire biroiro. Kia jahi. Mutamburuko wa Nyadarua. Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi o rĩngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ wega mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa mũthenya wa tinda na njĩra ndaya. Nĩ maingĩ mũno makĩria andĩki aitũ matinda magĩkũharĩrĩria, no mbere ya tũmũrĩkĩte mau mothe reke twambe tũhutĩrĩrie mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. We are not in the business of handshakes. We are not in the business of engaging on how to share power. President William Ruto na thiriti yake ya Kenya Kwanza kuga nĩ meharĩirie kwaranĩria na mũng'ethanĩro no gũtirĩ mĩario ĩgiĩ kũgayana thirikari. They denied the presence of President Suluhu here a few weeks ago, and now they want to deny the presence of His Excellency Obasanjo. Ngwatanĩro ya Azimio kuga kũrĩ na njama ya kũhinga mĩario gũtongorio nĩ Obasanjo, gũkũ makiuga thirikari no nginyanagia ĩkuwe mũrigo wa ikuo na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrũgamio. Murutwo wa grade 5 kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita itũũra-inĩ rĩa Mbũri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ kũgĩte na ũnyihu wa itũngũrũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wa gĩtũngũrũ kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Mũtawari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Musha, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na tũkĩambĩrĩria, President William Ruto na atongoria a Kenya Kwanza magĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kuonanĩra njũng'wa na mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo kwarĩrĩria ndũgamano gatagatĩ kao, no mĩario ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩhe mweke ũndũ oro wothe wĩgiĩ kũgayanwo kwa ũtongoria. No na gũkĩrĩ ũguo, Ruto nĩ akinyanĩirie ndekũhe kanya mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo na wĩtangi wa thakame ihinda-inĩ o rĩu. Athiriti ya President arĩ nĩ hamwe na mũnini wa Rigathi Gachagua nĩ mamenereirie mĩario o yothe ĩrauma nja wa ũkũria wa bũrũri.
Ari muthenya wa mwisho icera-inĩ rĩa kimwena wa gĩcũa-inĩ, President William Ruto ari hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire na etĩkia angĩ igongona-inĩ rĩa hamwe mwena wa Ukunda kaunti-inĩ ya Kwale. Keheri-inĩ na mĩbango ĩkonie ũkũria gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ndereti ĩgiĩ mĩario gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya Azimio nĩyonekanire gwĩkĩrĩrwo makĩria. Sasa mimi nakuomba rais, wewe ndiye kiongozi, leta watu wasungumuze na yeye, manake tunajua sio nusu mkate, sio kuingia serikali, na amesema mbele ya kanisa na mbele ya watu ya Kenya. Sisi biso mmeshukua amesema hataki serikali ndani. Sasa tuko na nafasi kujua ni nini amefisha. Former president called you my president. For the first time, mpinzani wake alisema you as my president. Wamesalimu amri. President Ruto aigĩte we nĩeharĩirie kũgĩa na gĩikaro na mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mateta mao, no gũkĩrĩ ũguo Ruto ndegwĩtĩkĩria ũteti ũratheremia wanagi wa indo na kũrwo kwa mĩoyo. Do whatever it takes to keep this country stable, to uphold our constitution and to deliver to the people of Kenya. Mambo yale mengine yote tunaweza kuzungumza, but we are not going to negotiate about the safety of Kenya. President Ruto ugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wake kũrigĩrĩria ciĩko iracũngĩrĩria ngũĩ na gĩthagathago bũrũri-inĩ, athiriti ake magĩteanĩria mĩario ĩrarongoreria ũgayani wa thirikari, makĩenda president aheo gĩtĩo gĩake. Kuna kiongozi, present, past or future, mwenye atapanga vita, atapanga mauaji, ama kuharibu mali ya umma, ama kuharibu biashara ya wananchi. Hiyo haitafanyika tena. Wanakuja mazungumzoni wapinzani, lazima kwanza wakukubali wewe ndio rais wa Kenya. Nĩ mũrũgamo ũthukirwo Ruto nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki marĩ icigo ngũrani makiuga mĩario ĩrauma nja wa ũkũria wa bũrũri ndĩkũheo kanya thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, na ihinda nĩ ikinyi atongoria a mũng'ethanĩro mamenye gĩthurano nĩgĩathirire mwaka ũmwe mũhĩtũku. If in the next 2-3 months you are of good behavior, there is no demonstration, there is no chaos, we shall return the men to you to guard you. Lakini saa hii haiwezekani. Tumejipanga kama walinda usalama kuhakikisha tumekabiliana na kushinda wakora wote na magaidi. Mirurungano ya Azimio ĩkoretwo ĩrigicĩirie kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gatagatĩ ka mangĩ. Mũtongoria wa bũrũri akiuga thirikari yake nĩyambĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra iria ikũng'ethanĩra na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Manake wanasema bei ni kali, tuandamane. Hawajatuelezea tutachukisha ushumi namna gani, bei namna gani. Urugari wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo kiumana na mĩrũrũngano ya Azimio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria bũrũri wa Kenya kũmũrĩkwo nĩ mabũrũri ma nanja. Minister mũnene Musalia Mudavadi akiuga nĩ mahĩtia Raila Odinga kũgeria kuonania bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago gĩa kĩũteti thutha wake kũhotwo gĩthurano kĩhĩtũku. Kule West Africa there is a crisis. Kenya does not have a crisis. We have a president duly elected, vindicated by the Supreme Court, and Kenya is peaceful. Mĩario ya wĩiguano gatagatĩ ka President Ruto na Raila Odinga ĩgũtongorio nĩ kamĩtĩ ya amemba 10 na ĩgũtabarĩrwo nĩ ũrĩa warĩ President wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Na rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrutĩire thirikari mĩkana ya igeria gwĩkĩrĩra mũhĩnga mĩario ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrehe mĩena ĩno yerĩ metha-inĩ ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri gĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ President wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Kũringana na Azimio, Kenya Kwanza mena mũcoro wa kũhinga Obasanjo gũtabarĩra mĩario ĩno kũgerera ndũmĩrĩri cia kũhĩngĩca mũingĩ, na toria mwandĩki witũ Maura wa Ndung'u aratarĩria. Mũng'ethanĩro ugĩte gũtirĩ mwena wĩna hinya metha-inĩ ya mĩario, makiuga mateta mao matibatie kwagĩrwo kĩene nĩ thirikari, na igũrũ woguo makauga mĩario ĩgĩthiaga na mbere nĩ marĩtabanagia mĩcemanio na mũingĩ o ta mũtugo. Ona mbere ya mwena wa mũng'ethanĩro ũheanĩte marĩtwa ma amemba 5 arĩa mekũng'ethanĩra na mwena wa thirikari mĩario-inĩ ya wĩiguano, nditimũrano na gũthimana icoka nĩ ciambĩrĩirie. To you by Honorable
Munya. Ndumiriri-inĩ ĩrĩa ithomirwo nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya, mũng'ethanĩro ugĩte nĩ ũtaũkĩtwo atĩ thirikari nĩ ĩrakungia wara wa gũteanĩria mĩario ĩno ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũtabarĩrwo nĩ ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo. We take note that Kenya Kwanza is trying to deny His Excellency Obasanjo's presence and leadership of the talks. That would be a very unfortunate development indeed. It points to Kenya Kwanza now institutionalizing the culture of deceit and taking it to the global stage. They denied the presence of President Suluhu here a few weeks ago, and now they want to deny the presence of His Excellency Obasanjo. Na nĩguo gwĩthemana na nganja ingĩyumĩria mbere ya kĩrĩa gĩkarĩrĩrio na kũiguithanĩrio, Azimio nĩ mongereire mĩkana ĩngĩ igũrũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, ũthũrima gĩthurano kĩa president kĩa mwaka mũhĩtũku, ona gũthagathagio gwa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. It's our position that no party to these negotiations can and should determine for the other party what to raise and what not to raise. We will respect Kenya Kwanza's right to bring all its issues to the table, and they must also respect ours. Mũng'ethanĩro rĩu ũrauga no nginyagia thirikari ĩkũhithio mũrigo na ngarama ya njũragano, ona nguraro iria cihanĩkĩte kuma mĩrũrũngano ya Azimio yanjĩrĩrie, na igũrũ wa ũguo thirikari ĩteanĩrie mĩario ya atĩ arĩa mamenyitaga mbaru nĩo mabatiĩ kũgunĩka mbere. In light of what has transpired these past days, we will bring to the table the issue of accountability and responsibility for the brutality and abuse of human rights of protesters. Na rĩo thikũ ĩmwe kuma igoti rĩa gũcokia macira riko kũhĩtũkia kũrutithio wĩra kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, Azimio marauga no nginyagia watho ũyũ ũgerekwo kabiro kerĩ, amu ndũraũramwo Kenya mbĩgĩga ya ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa arĩ nayo kwa ihinda rĩrĩ ĩndĩ no kũmuongerera. We want to see actions by the regime that will lead to the immediate lowering of cost of living. It is our position that this issue does not require any discussion, but policy or action by the Kenya Kwanza government. But since they won't do it, lowering the cost of living has to be part of the talks. Gũkĩrĩ ũguo Azimio maugĩte rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa yathaganĩtio gwetha ũiguano nĩ ũhoro mũthiru, makiuga ĩrĩa ĩgũthagania mĩario ĩgĩthiaga na mbere, ciũngano cia mũingĩ itigũthira, amu gatiba nĩ ĩheanĩte rũtha. Ndũmĩrĩri ya ũtongoria wa Azimio nĩ yamũkĩrĩtio nĩ gavana wa Siaya James Orengo na mũmbunge wa Rarienda Otiende Amolo, makiuga thirikari no nginyagia ĩtĩkĩre kwĩna thĩna, na oho makĩagĩra kĩene atongoria a Kenya Kwanza arĩa marauga muoroto nĩ kwĩgwatĩra gacunjĩ ga thirikari. That Ruto is being honest about discussions and about dialogue, the first thing that he should do is either to repeal the finance bill or suspend the operation of the finance bill. Kamĩtĩ ĩrĩa yathaganĩtio mbunge-inĩ kwarĩria mateta ma mĩena yerĩ yarũgamirie cikaro ciayo, thutha wa mwena wa Azimio kuga mwena wa thirikari ndũranyita ndeto ĩyo na ũritũ. Rĩu wagweterwo nĩ mwerekera ũrĩa mĩario ĩno ĩkuoya, kuona kũrĩ na mwaho ũmwe thirikari nĩ ũrutĩire President William Ruto mũkana angĩkorwo nĩ ekũrutithania wĩra na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Na tũrĩ o ciĩgiĩ mĩario ĩyo, kũrĩ na wagagu mũingĩ ũrĩa ũranjĩrĩria kwĩyumĩria wĩgiĩ nĩkĩ kĩrĩciarwo thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩranĩrĩrwo ya kũrehe kana ĩranĩrĩirwo ya kũrehe ũiguano wa kĩũteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro mwena wa Kenya Kwanza. Ũronekana gũkorwo na wagagu wa gũtikagie ngeithi gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, gũkũ naguo mwena wa Azimio ũkĩonekana kwaga mwĩhoko wa kana Kenya Kwanza nĩguo metha-inĩ yumũkanĩtie ngoro. Kimani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno.
Itua rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na Azimio kũiguithaniria kũgĩa na mĩario ya ũiguano na muoroto wa kũnina ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩte nĩ rĩheanĩte kanya ga kerĩ kũrĩ mĩena ĩno yerĩ kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mateta marĩa makoretwo makirekererio nĩ mwena wa Azimio thutha wa mĩario ya ica ikuhĩ kũharagana hatarĩ na umithio. Azimio la moja one Kenya. No ona mĩario ĩno ĩgĩtanyagwo kwambĩrĩrio, kambĩ cierĩ cironekana gũkorwo cikarĩte na wagagu wa nĩkĩ kĩrĩciarwo mĩario-inĩ ĩno makĩria thutha wa mĩrũgamo mĩhiũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonanio nĩ ateti a mĩena yerĩ, o mwena ũkĩonania kwaga matanya ma kũnyegenyũka. Hatirĩ na disagreement ĩrĩho, gĩthurano nĩ gĩekirwo kwĩna president na deputy president, koguo thirikari ĩrĩho ndikuona crisis harĩ mĩario ĩno ĩrero nĩ yario ndĩrari gũkũrarĩrĩrio kĩ andũ acio maramuoni ati ndakaranĩrie na Raila ekwa kwaranĩria na Raila eke wagagu wa atongoria aingĩ a mwena wa Kenya Kwanza ũronekana gũthiũrũrũkĩria kĩũria gĩa kana mĩario ĩno ĩrĩrigĩrĩria na ngeithi iria cingĩtaũrwo ta kuga atĩ thirikari nĩ kũgayanio, na aingĩ a atongoria a Kenya Kwanza marauga makwenda mĩario ĩno ĩkorwo ĩrĩ ya maũndũ marĩa marahutia Mũkenya. We are not in the business of handshakes. We are not in the business of engaging on how to share power. President nĩ rĩrĩa twekirwo nĩ handshake na angĩciria nĩ agũcenjia no akorwo arĩ wikira kware na ithuĩ. Kenya Kwanza is stuck still talking about the handshake. Handshake ti kuga atĩ no mũhaka ngũgaĩre thirikari ĩrĩa ndĩnayo. Turenda ku reduce handshake into atĩ the only thing turageithania twirane nĩ kũgayana mamlaka. Kĩũria gĩkĩ kĩgiĩ kana kũrĩ na ũhotekeku wa mĩario ĩno gũkarigĩrĩria na ngeithi gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ kĩronekana ta kĩraritũhĩra atongoria a Mount Kenya na mũno arĩa marĩ mwena wa thirikari arĩa marecirĩria rũgano rwa ngeithi rwa ya gwĩcokera ta rwa mwaka wa 2018 na gũtiga Rigathĩ wa Gachagua mũnini wa president atarĩ harĩa arĩ, na ũguo gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩikare heho-inĩ ona kĩrĩ thirikari-inĩ. Unakumbuka ile rais ingine alisalimiana akiwa peke yake, shida zikampata. Huyu hatungetaka arudie hiyo maneno. Rigathĩ wa Gachagua to ensure yako karibu na anything happening kwa hii mpango. Kĩhonia gĩkwambĩrĩria rĩrĩa rĩtũikara thĩ wĩre wa Kenya wothe wĩta president wao. This is my plan. Naguo mwena wa Azimio uronekana kwaga mwĩhoko wa kana Kenya Kwanza nĩ gũka metha-inĩ na umũkanu wa ngoro, atongoria a mũng'ethanĩro makiuga atĩ ona mĩario-inĩ ya ica ikuhĩ thirikari yathire metha-inĩ na mũthako wa kandi cia kwĩhithanĩra. The Azimio and Kenya Alliance brought their bipartisan team, but the people who withdrew their team from the negotiations engagement are Azimio and Kenya Alliance. It's our position that no party to these negotiations can and should determine for the other party what to raise and what not to raise. Mĩario ĩrĩa ĩngĩteithia bũrũri ũyũ nĩ mĩario gatagatĩ ka president na Right Honorable Raila Odinga mokĩte metha-inĩ matarĩ na ndama mahithĩte na thĩ. Ndereti ĩngĩ ĩrĩa ĩreyumĩria haha nĩ ĩgiĩ maumĩrĩra ma ikuũ cia rũrũngani na gũkoretwo na njorotano ya no gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro abatiĩ gũkuithio mũtharaba wa ikuũ icio, na kũngĩkinya no kumĩre ndereti ĩgiĩ igoti rĩa ICC gũthuthuria ikuũ ici ta ũrĩa Azimio yendekithĩtie. Hihi nĩ mwahũ ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩnyitwo nĩ mũtego ũyũ? The earlier petition by Azimio to ICC is very active. Kwa ihinda rĩrĩ mĩena ĩno yerĩ ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gũthondeka kamĩtĩ ya andũ 10 arĩa magũkuruhana mĩario-inĩ ĩno, na matanya matĩ wona mĩario yambĩrĩria gũtigũkorwo na kumbĩkanĩra kĩiho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngatho mũno makĩria Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkũmũhũmũka oro hanini no twĩna riboti makĩria, wona twacokereria thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you?
that I want you to be mine. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Ole matope. Oi! Zungumza lugha ya Kikuyu nakupa shilingi 100,000 sasa hivi. Iya terere. Tatua bonanza live show eyo kaga seine wa Mutamburuko wa Kameme TV. Twenda Kiriside. Kiriside. Tukaguna pecha bari. Waja hau tukakunengereria iye o mama wachagura box. Mwiroreri wa Kameme TV. Tatua bonanza live show ne sande. Saigere na nusu chawa ine sento. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa TB kũrĩ ciana, kuona gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana kĩa andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 15. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuria ningĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ kũiga ũtheru, kuona kũrĩ na wongerereku wa mũrimũ kana mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ta kũharwo gatema ihinda-inĩ. O rĩu atongoria aya no meranĩire kũhũrana na njohi ngananie. Thirikari nene kugerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ thiĩte na mbere na kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na kũgirĩrĩria gũtherema kwa mĩrimũ, rĩu makĩambĩrĩria mũbango wa kũheana njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa TB kiumia gĩkĩ kũrĩ ciana. Akiaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Karucho gĩcunjĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni ugĩte gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana kĩa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa TB nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 15. Kana kambĩrĩria gũkorora kĩroko ndũgatwara thibitari na labda alikuwa amepatwa na virusi. Asipoenda hospitali anaenda shule, anakoholea kila mtoto. Kama mtoto unaona akona dalili, usimtume shule, wacha aende aangaliwe na daktari. Sawa sawa, ndio tupunguze hii magonjwa inaitwa TB. Ihinda-inĩ rĩu Muthoni nĩ orĩtie mũingĩ kũiga ũtheru, kuona kũrĩ na ũhoteku wa kuongereka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kĩa kũharwo gatema. Na wasihi wa Kristiano wa Karucho turudie pale tumetoka. Kama ni kunawa mkono, nawa mkono. Hiyo maneno lazima tusisitize. We make sure that our places of stay, hygiene levels are high and of high standards. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, thirikari nene na thirikari cia kaunti ikoretwo mũtaratara-inĩ wa kũrugũria arigitani a kwĩrutĩra na arĩa marĩthiũrũrũkaga matũũra-inĩ. Tunataka kutumia community health promoters. Wakuwe wanatoka kwa boma, kila boma anakuja anakuangalia blood pressure, anakuangalia blood sugar, akipata uko na kidogo anakuambia kimbia kwa daktari. We have already agreed with the county governments. Tutawalipa kitu kidogo tu, ile inaitwa stipend. Si unasikia hata tunawaita promoters.
tondu ni andu makwirutira. Hari bara ya kuhurana na njohi ngananie, atongoria matongoretio ni mutongoria wa aringi bungeni ya Kirinyaga Murithi Kibiga nimeranire kunyitania niguo kuhuka njohi ino. Niu mwanjita ni ngwika atia ni nguka tuburane nginya ikatia ithire na nigetha ciana citu onacio ithome na ciike atia ithi na mbere na micii itu ituike ndwi irogarete guo. Hari maria maturigiceirie atongoria ni mehinyiririe muingi kunyita itemi hari uhandi wa miti niguo kuhurana na ucenjia wa riera na tuthi na mbere kubanda miti kigo tiraura nigetha mbura kiuga ni kuthira miti itu eko ya katia ya gwata Turui turia twathiaga gutaba mai na ngari cia ng'ombe ilikauka, si ndio? Tondu mititu itikoragwa na miti ni twatemire. Ngiribotira Kameme TV njitagwo Wirimu wa Kimani. Na tugithie na mbere hari ciumia nini hituku gukoretwo na unyihu wa itunguru undu uria ucungiririe thogora wa itunguru kwambatira kuma ciringi 50 hari o kilo nginyagia ciringi 150 o kilo, undu uria utigite family nyingi igithinika kuona gitunguru ni kindu o mucie uhuthagira hari urugi. Onjoria a gitunguru thoko-ini itiganite onao matitigitwo na thutha thina-ini uyu kuona gutire kundu marona itunguru ingihunia thoko na riu matigitwo makihoka gitunguru gia kuma bururi wa Tanzania. Wangui wa Muiruri no tuhariirie riboti ino. Hari mĩciĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩtũngũrũ nĩ kĩndũ kĩhũthĩkaga o mũthenya harĩ ũrugi na nĩ kĩmwe kĩa indo iria thogora ũtambatagĩra mũno. No rĩu kumana na ũnyihu wa gĩtũngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo ikĩhinyĩrĩrĩka kumana na thogora wa igũrũ wa gĩtũngũrũ. Hau kabere kiro ya gĩtũngũrũ ĩrendagio ciringi 50 no rĩu thogora wambatĩrĩte nginyagia ciringi 150 harĩ ciumia nini hĩtũku, ũndũ ũyũ ũgĩtiga aingĩ makĩhinyĩrĩrĩka nĩ thogora ũyũ. Tunatumia hii kitunguu ya matawi juu sasa ndio iko na bei ya chini kuliko hii ingine ya viazi. Juu sasa bei yake iko chini. Mbeleni tulikuwa tunanunua shilingi 15, tulikuwa tunauza 15, sasa tunauza shilingi 50. Kama miezi miwili iliyopita tulikuwa tukishika kitunguu namna hii shilingi 10. Manake ilikuwa mingi na ilikuwa imefurika kila pahali. Lakini wakati kitunguu ilipokosa, watu wote sasa wamerudi kwa hii kitunguu hii ya matawi. Ndipo saizi mbeleni tulikuwa tukishika hivi, lakini siku hizi tunashika matawi 3. Endia a gĩtũngũrũ thoko-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ onao matigĩtwo magĩtangĩka kuona gũtirĩ kũndũ marona mangĩgũra gĩtũngũrũ gĩa kũhũnia thoko, ũnyihu wa gĩtũngũrũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ũcenjia wa rĩera kũrĩa kũrĩmagwo gĩtũngũrũ. Iwezi shuka saa hii juu huko ndio kunatoka kitunguu mingi na saa hii hakujalimwa kitunguu, wamebadilisha. Saizi hakuna pale ya kutoa kitunguu. Hata kwenye inapatikana pali kidogo, sehemu kidogo tu, alafu unapimiwa kwa bei kali. Icera ritũ thoko-inĩ ya irio ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu turakora ibanda iria hau kabere irakoragwo cihũrĩte itũngũrũ rĩu irĩ hakuhĩ gũtigwo theri. Onjoria ya makiuga rĩu maretha gĩtũngũrũ kuma bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania. Tulikuwa tunauza hii kitunguru kilo moja 50. Saa hii imepanda mpaka 150. Kwa hivyo unakuta kama uko na 10,000 unakuta ni kaa neti 2 tu umenunua ya kitunguu. Na 10,000 mbeleni ulikuwa unaleta kaa neti 10 hapa. Nilikuwa nauza kitunguu mingi kaa neti 10 hivi. Saa hii utashinda na neti moja. Kitunguu saumu iko na bei kali sana. Juu ilikuwa inatoka 28, 25. Saa hii inatoka 45 na 40. Na kumana na unyihu ũyũ na kwambatĩra gwa thogora ona biacara cia mĩkawa no ihutĩtio na njĩra nene. Saa hii hatumwekei kitunguu hata kama tulikuwa tunapika kama choma kama hiyo. Sasa unaambia customer akule fried. Ya mayai na smoky huwezi fanya hii kazi bila kachumbari. Hii kachumbari inachika ndio customer akikuja anaweza kula kachumbari na smoky hapo pamoja na mayai. Onjoria ya rĩu nĩ morĩtie thirikari nene na thirikari cia kaunti kũhũra njeki ũrĩmi na njĩra ya kũiga kĩgĩna keheri-inĩ gĩa kũnyitĩrĩra ũrĩmi ona riũa rĩara nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wamba kwĩhũnia. Tunafaa kuempower mkulima wa Kenya ndio apate kitu kama maji, sababu wengi wako na mashamba lakini mashamba haina maji, lakini tukiwa tuna maji
Hii kitu inatakanga tu maji kidogo. Kwa hivyo tukua maji, serikali kama inaweza kupatia maji kwa mashamba yetu, tunaweza lima. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwirore. Na rĩu kũrĩ na ũhotekeku wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa irio mĩaka yũkĩte kũngĩkinya thirikari ndĩkũigĩrĩria kana ndĩkũigĩrĩra na kũramata ũtinangia wa mĩgũnda ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩhũthĩkaga na njĩra ya ũrĩmi. Anyiti itemi ũrĩmi-inĩ nĩ maheanĩte mũkana ũyũ makiuga bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio na namba ya andũ kuongerereka ĩrongerereka na mĩgũnda kũnyiha. Thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ ciũrĩtio kũgathĩka mawatho ma kũgirĩrĩria wendia wa mĩgũnda ya ũrĩmi wa irio. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u no tũharĩrie riboti ĩno. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kuongerera gĩkĩro kĩa ũrĩmi nĩguo kũhũnia Kenya na njĩra ya gwaka ndemu cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa maĩ bũrũri-inĩ. Thĩna wa bũrũri kũremwo nĩ kwĩhũnia waya kuongerereka makĩria kumana na ũtinangia mũnene wa mĩgũnda ya ũrĩmi. Thogora ya buroti maguta ĩkoretwo ĩnyitĩte thing'a, ĩndĩ thogora ĩno ya kũrehera bũrũri thĩna mũnene wa irio amu mĩgũnda ĩno ĩkoretwo ĩkĩgarũrwo na gwakwo nyũmba cia gũikara na iganda na kũnyihia mĩgũnda ya ũrĩmi na njĩra nene. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ĩrĩa ihutĩtio mũno nĩ wendia wa buroti, mĩgũnda mĩnene makĩria hakahũa ĩkĩgarũrwo na gwakwo nyũmba cia gũikara, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ gũkũra kwa matũra maingĩ na wongerereku wa andũ, amu nĩ kaunti ĩkuhĩrĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũnyihia mĩgũnda ya ũrĩmi. Ona nyũmba cia gũikaro igĩthiaga na mbere na gwakwo, anyiti itemi rĩu nĩ moete tauro ndune makiuga ũtinangia wa mĩgũnda wathiĩ na mbere hatarĩ mũramatĩre mwega, makĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩmagwo icagi-inĩ nĩguo gũteithia bũrũri kũrũa na ng'aragu. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo arĩ thĩna mũnene harĩ ũkũria wa irio mĩaka ĩgũka. Tuonete mũno tarĩu ona kaunti ici citũ nĩ matinangĩtie mĩgũnda mũno na gũgatuĩka gũtirĩ kũndũ tũngĩhanda irio. No ingĩenda kũria thirikari korwo no ĩregulate ũndũ ũcio gũtuĩke atĩ ti mĩgũnda yothe ĩratinangio, ma set aside mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa ĩrĩtuĩkaga ya kũhanda irio, tũtigakĩage gwa kũhanda irio. Ona niĩ mwenyewe ndaneciria ũguo ngĩcera gũkũ Kiambu ngona mĩgũnda ĩrĩa yahandagwo kahũa, yahandagwo macani yothe rĩu ĩrakoma nyũmba, ona niĩ mwenyewe ndikenaga. No rĩu kwĩna andũ ngurubu ciũkĩte, tarĩu haha nĩ ndona ngurubu ĩmwe ya andũ maragũrĩra mĩgũnda gũkũ, kũrĩ andũ maragũra mĩgũnda ya ũrĩmi. Anyiti itemi aya maugĩte harĩ bata thirikari gwĩkĩra mĩhaka ũtinangia wa mĩgũnda nĩguo gũtigĩrĩra ĩrĩa ĩrongoreirio ũrĩmi ndĩnagarũrwo na gũtuo ya bata ũngĩ. Oho makĩũria kambuni cia wendia na ũgũri wa mĩgũnda kũrũmĩrĩra watho wa thirikari nĩguo kũnyitanĩra na Kenya angĩ harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia. Tũtiratinangia ti mĩgũnda yothe, nĩkona thirikari hena kũndũ ĩheanĩte regulation na ĩrĩa yothe hetwo nĩ regulation ithuĩ tũtiratinangia, koguo maũndũ macio mothe nĩ tũrorete nĩgetha nyingĩ tũkĩrĩrĩra rũciũ rwitũ rwagĩũka. Mamirioni ma Akenya mĩena ĩtiganĩte nginyagia ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũnia mĩaka ya hau kabere rĩu matuĩkĩte kũheagwo ũteithio nĩ wagi wa mbura na ũtinangia ũyũ wa mĩgũnda wathiĩ na mbere. Ona ndemu ĩrĩa thirikari ĩraka itigũkorwo na ũteithio wothe amu gũtigũkorwo na mĩgũnda ya kũrĩma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria wo ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtamburuko wa mohoro, twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na riboti ingĩ makĩria arĩ nĩ hamwe na ici kahinda gatarĩ kũraya. Thirikari nĩ kwambĩrĩria ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa TB kũrĩ ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 15 kũmagitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank.
Chukua mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waiyerera. 50 bob ukagwira shilingi milioni 1 o ithaa na milioni 40 o muthenya. Mamili ni moto na Lotto. Paybill 777-000. Andika kiugo KTV ta account name. Zakana shilingi 50 gija shilingi girigere ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni baindudhi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from. On all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũũra rĩa Mburi Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ thutha wa mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade 5 kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita nyũmba-inĩ yake. Kũringana na famĩlĩ ya mwana ũyũ, mathaa-inĩ ma kĩroko auma na gĩkeno thutha wa kũnyua cai na gũtaha maĩ. Rĩu ndeto ya kĩriga arĩ nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie erute muoyo. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Alfred Mithamo thutha wa kũmenyithio nĩ aikari na mwĩrĩ wa mũtigaire gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Nĩ aikari a itũũra rĩa Mburi Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 14 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade 5 kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita na gwĩcuria nyũmba-inĩ yake. Famĩlĩ ya mũtigaire matongoretio nĩ John Karimi maugĩte kamwana gaka kauma na gĩkeno kĩingĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na anyua cai o wega, no macokire gũtũngwo nĩ mwĩrĩ wake ũcunjurĩte gacũmbĩrĩ-inĩ ka nyũmba yake. Kana kau karamũkire kanyua cai na kathi kũthaka na twana tũrĩa tũngĩ, thutha nĩ mũtheri ithuĩ twathiĩ mawĩra-inĩ maitũ, thutha nĩ mũtheri twaigua nyina wako akiuga mbu, twateng'era twoka twakora kana nĩ kagecurĩrĩtie kũrĩa thĩinĩ ke grade 5 kĩroko ndauma na thĩna na nanyuire cai biũ. Munini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mĩrici Alfred Mithamo nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mũtigaire nĩ mũrutwo kĩrathi-inĩ kĩa grade 5 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mburi na amenyithĩtio ciĩgiĩ gĩko gĩkĩ nĩ aikari, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na kĩeha. Mwana mecurĩtie karibu na gĩtanda gĩake na
gitumi gya gwĩcuria twageria kwetha noti kũu yaga tondu tigari ni suspectaga gukorwo atigite kanoti kanini ga gwĩcuria. So the cause of death tutire turamenya no borithi no ikuthi na mbere no chunguzi uria turarigwa ni ati turonaga ni andu agima marerutaga muoyo no riu nginya ciana ni ciaingirira mutugo ucu kioguo ni kuroneka andu ni marwaru akiri na ni gukwenda uchunguzi uthi na mbere wa kuonania na andu maranirie aria mena mathina maranirie. Aikari a itura riri matigitwo na kieha makiuga undu wa kiriga ni uria mwana uyu ageire na riciria ria kwiruta muoyo. Kenyaga andu ni mareruta muoyo muno ni tondu kwina ma stress maingi muno ni undu wa uchumi uria uchumi uthiete na mbere. Rengo ni mwana munini na konde gekorire kuthi mitugo ciana irakomyo na andu mareka riu na magecira riu no mekenge no megerengero. Mwiri wa mutigaire ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya kibugi handu-ini ha Kameme TV kuma Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga. Njitagwo Wainaina wa Kierie. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Na rĩu aciari marĩ na itemi inene harĩ gũkũrana na gũkũria iheo iria ciana ciao irĩ nacio na njĩra ya kũmanyitĩrĩra na kũmateithĩrĩria kũrĩa kũrabatarania. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Thika arĩa morĩtie aciari kũnyitanagĩra na arutani ithenya-inĩ rĩa gũtigagĩra arutani wĩra wothe wa mathomo. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Gia wa thukuru cia muthingi kuhimbiria mutaratara wa githomo wa CBC aciari ni moritio kunyitanagira na arutani niguo gukurana na gukuria iheo ngurani iria arutwo mari nacio. Kuringana na atongoria kanitha-ini wa ACK mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, wira munene ukoretwo ukirutwo ni arutani mathukuru-ini kuona ti namba nene ya aciari inyitaga itemi ria guteithĩrĩria arutwo. Mwana ni arahota kuhura mubira no na mwana riria athie mucie era muciari ni ekwenda kuheo rutha nigetha ahote guparticipate ta ciana iria ingi, muciari agakorwo ndekwenda kumurekereria koguo kagia na mugucanio wa aciari na arutani riria na mwana tondu gutire mundu utarenda guparticipate kana mwana nenda guparticipate. Atongoria ya maugite no nginyagia aciari hamwe na anyiti itemi angi mateithanie na arutani mathukuru-ini niguo gutigirira murutwo ni ahota gukinyaniria maria marabatarania githomo-ini na muno makiria gukũrana iheo itiganite niguo ihote kurutithio wira. Ni tukumateithĩrĩria na itemi ritu ni kumarehage ta sports day na ona ngina mainuka kumahe opportunity cia guthaka ona guthie ta soccer academy kana ona board games icio magathakaga mucie. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mĩthako ĩtiganĩte iria tabanĩtio nĩ arutwo thukuru-inĩ wa ACK Thika Memorial Church kũrĩa arutwo, arutani hamwe na aciari magĩte na mweke wa kuonania iheo ngũrani thengia na gĩthomo kĩa mabuku. It's interesting and it helps in developing critical thinking in learners. It increases my knowledge on knowing how to make strategies and other moves which can help me in real life situations. Mwena-inĩ wao arutani thukuru-inĩ ũyũ maugĩte mĩthako nĩ iteithagĩrĩria arutwo kũhingũka meciria na makahota kuona maũndũ na njĩra itiganĩte, kuona makoragwo na mweke wa gũtukana na arutwo kuma irathi-inĩ o ũndũ ũmwe na thukuru ngũrani. Ciana imwe nĩ ciauma gũkũ to nginya ciothe igagĩthiĩ university nĩ ikuhota kwambĩrĩria mũikarĩre wao na mahote gũikara wĩ mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na njũĩ nĩ mĩkiha ya thĩ ĩrĩa nĩ ciikaro cia nyamũ na kĩhumo kĩa muoyo kũrĩ nyamũ cia gĩthaka na mahiũ, no rĩu nyingĩ cituĩkĩte gĩtangĩko na gũtherera gĩko gĩa cuba cia plastic gũkĩra maĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru rũĩ rwa Njoro rũkĩnyitwo mĩgwate nĩ plastic ũrĩa ũtigĩte makĩria ma andũ na mahiũ na nyota. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Maĩ nĩ muoyo. Naguo muoyo ũyũ ũthereraga njũĩ-inĩ iria cituĩkanagia ng'ongo na ng'ongo kũnyotora mamirioni ma andũ, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka. Njũĩ ningĩ nĩ cikaro cia thamaki na nyamũ ingĩ cia maĩ-inĩ, no rĩu nyingĩ ciacio cituĩkĩte gĩtango.
rũrũ nĩ rũĩ rwa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru na rwagĩrĩirwo gũkorwo rũgĩtherera maĩ matheru cuba cia plastic nĩcio cirũnyitĩte mĩgwate. Kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ rwa Ndarugũka na Njoro nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro rũgĩtuĩkania kilomita citanyihĩire 50 matũũra-inĩ matiganĩte nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town West. Uchafu mwingi hapa ambao unaingia kwa mto unapata ni uchafu ambao unatoka kwa slaughterhouses, unatoka kwa industries, unatoka kwa flower farms na unatoka kwa homesteads. Tũgacemania na Kamau mũciri mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Rua Njoro agĩcakaya mĩtugo ya mũndũ nĩ kĩhumo kĩa ũthũkangia mũnene wa rũĩ rũrũ. Njoro sub-county we do not have a designated dump site, so you find every homestead wanaka area kao ambao wanatupa uchafu huo ambao mwingi wakati wa mvua it's find its way into the river. Ligacuba gĩko gĩa kĩoro nĩ ũgwati mbica ici cikĩonania mĩtaro ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ĩkĩonoria gĩko gĩkĩ maĩ-inĩ. Wakati kulitengenezwa reserve huko, unajua sasa population ili jump. Zamani ilikuwa approximately 277,000 people. Kufika mwaka wa 2009 ili jump mpaka 414,000. Sasa ni kama double. Hiyo challenge ya population ya watu na wanyama ndio sana sana imeleta changamoto. Rũrĩ rwa kĩguni kũrĩ makĩria ma andũ 250,000 arigitani matongoretio nĩ Lucy Nyambura moigĩte rũĩ rũrũ nĩ ũgwati kuona nĩ kĩhumo kĩa mĩrimũ mĩingĩ. Kama vile mnavyoona maji wakifua kando na mto, maji machafu yanarudi kwa mto na tena wanatumia kuchota maji na hiyo ndio inaleta hata magonjwa kama cholera. Especially hizo cases inakuwa reported Januari wakati kuna shida ya maji. Changamoto za ugonjwa sana unastukia mtoto anasema na sokoto na tumbo. Anyiti itemi sekta-inĩ ya kũramata marĩa matũrigicĩirie moigĩte rũĩ rũngĩaga kũgitĩrwo mĩaka ĩgũka rũgakorwo na cuba nyingĩ gũkĩra thamaki. Stations mingi sana wanaunda hizo maji ya plastics na kila kitu. Sasa kiunda hizo vitu watu wanakunywa maji wanatupa. Ikinyesha inaanza kufuruta maji juu hapa ni karibu na town. Inafuruta hizo plastics inapita kwa tunnels inarusha kwa mtoni. This is the only place yenye maji zote za town imetengewa inateremka inakuja hapi mtoni. Tia ũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ andũ rũĩ rũrũ rũthereraga nginyagia iria-inĩ rĩa Naikuru. Rũgiri rũrũ kĩgathĩkwo kũhingĩrĩria cuba no maĩ magĩko magakinya iria-inĩ. Trap net yenye ilikuwa imeunda but naona siku hizi imeisha. Hiyo net ilikuwa inashika hizo plastic, tunakuja tunatoa hizo plastics after every 2 months tunaweka kando. At least kama county angeweza tusaidia tukiweka kando maji bado inama ikinyesha inarudisha. Tungeomba sana county hizo vitu ikiwekwa kando wakuja wasanye na wapeleke kwa dump site. Nĩ ũthũkangia ũyũ ikundi citiganĩte nĩ ciyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa kũramata ona gũtuĩka moigĩte ti ũndũ mũhũthũ nĩ wagi wa mbeca na andũ kwa kĩharĩro ũtei-inĩ wa gĩko. So tuko na wanachama katika chapter yetu ya Ngata, tuko na wanachama zaidi ya 100 ambao wamejisajili ili tuweze kulinda huu mto pamoja. Majukumu yetu makubwa ni kuangalia ya kwamba hakuna taka ambazo zinaelekezwa kwa mto. Kienda upande nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ tũtĩkĩrie twĩkĩrie oro hanini no wona twacokereria tũgũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing.
and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa. Na hiyo 100 kila Jumapili. 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100. Na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi sitakuwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya beba na tatua. Weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na rĩu reke tũrĩke thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ na timu ya Kenya ya anake matakĩrĩtie mĩaka 20 chipu nĩ hotirwo ngucanio ya mũthia thĩinĩ wa ngucanio cia World U20 ĩrĩa ĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Chipu mahotirwo nĩ timu ya Zimbabwe na point 64 harĩ 10 ngucanio-inĩ ĩrĩa gũkinyanĩria ihinda rĩa kũhurũka. Zimbabwe megũtongoretie na point 30 harĩ gĩbũgũ. Ngucanio ĩngĩ Scotland mahotire Samoa na point 83 harĩ 10. USA mahota Hong Kong na point 47 harĩ 22. Gũkũ nayo ngucanio ya gwetha namba ĩmwe Spain mahota Uruguay na point 39 harĩ 23 na kũhotana gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. Please remain outstanding for the national anthem of the Republic of Kenya. Beki a mũbira wa pool mũciĩ-inĩ wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia no maracanjamũrwo na mbĩtĩka cia mũthako ũyũ iria irehete hamwe athaki kuma kaunti ya Nyandarua, Laikipia, Murang'a, Nyeri na Buge ya Laikipia. Mbĩtĩka ici iharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya athaki a mũthako ũyũ Kenya Professional Poolers Association mũciĩ-inĩ wa Nanyuki kwa ihinda rĩa thikũ 2. Muoroto warĩ kũrehe athaki na mashabiki a mũthako ũyũ hamwe. Atongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Kĩmũthũ Mũngai. Atongoria ngwatanĩro ĩno moigĩte kwa ihinda iraya mũthako wa pool wanoyo na njĩra hũthũ ya andũ gwĩkenia kana kũraga mahinda. Ĩndĩ ihinda nĩ ikinyu wambĩrĩrie kuoyo ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ ingĩrehe athaki umithio wa kĩgĩna. Shukuriwa kama mchezo ambayo inaweza chezwa professionally, but wakati huu tumeishukua kama mchezo ya kucheza na kuenda ligi zote mpaka ligi za nje. Madhumuni yetu hasa ni kulete majamii yote pamoja tukishirikiana na counties ili tuweze kusambaza mchezo huu wa pool na uwe kielelezo kwamba vijana wetu hata wenye wamepotelea kule kwa pombe na kwa drug abuse tunaweza waleta pamoja katika huu mchezo wa pool. Hii ni kitu ambayo moja inaleta maneno ya unity. Unity kwa household, unity kwa jamii na unity kwa the whole region.
Ariu Francis Kioni niwe muhotani wa muthiururuko wa gatatu wa mashindano ma golf ma DTB Bank Golf Tournament maria marathakagirwo kaunti-ini ya Naikuru. Athaki makiria ya 100